so that is destroying our country. We are going to have that conversation. We are going to have a conversation about the people who want the status quo in our housing program. The people who want citizens to continue paying rent in their estates. That's why they are sabotaging this housing program, because it is going to create more home owners and more Kenyans. Even mama mboga na bodaboda watakuwa na nafasi ya kuwa na nyumba katika Kenya hii. Iguru ria maya presidents ni ahinyiriria ati ni meguthie na mbere na mibango ya thirikari hari ukinyaniria wa tabarira cia waki wa nyumba cia raithi. Yoheani wa urigitani wa thogora mubashirire mugaru na itua ria igoti riria riathanire ciambe irugamio nginya cira uria wandikithitio tuithanio. Muthenya wa rucio ariguo mihango ya kungania mawoni ma muingi tanyitwo gukambiriria. Jana ametuambia ako na kesi 73 na karibu kesi 50 za majudges bado hawajamalizia, na ametuuliza tupeleke zingine. Tunataka tumuombe kwa heshima hizo 50 afanye haraka, amalizane na hao, alafu zingine tutaleta. Na sisi wote tunakubaliana ya kuwa kuna ufisadi. Atongoria matiganĩte arĩa mauma icera-inĩ rĩrĩ na manyitire mbaru mũrũgamo ũyũ wa mũtongoria wa bũrũri, kũrĩa mathingatire Kameme gũtigĩrĩra macira mothe mandĩkithĩtio megiĩ majaji aungumania nĩ matuithanio na ihenya nĩguo gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ na magoti. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na turio cigie ndetweyo mucirithania munene Martha Koome ni ahetwo mukana wa kugia na gikaro na President William Ruto kwaririria ungumania uria urerikana gukorwo ugumeire ruhonge rwa magoti. Mukana uyu urititwo ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio kana mung'ethaniro Raila Odinga uria ugite giki gigukorwo ari kiambiriria gia guthoga gatiba udumwe na kuingirira wiathi wa magoti. Na twaria mwandiki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratariria Raila ni ahitite kugitira honge iria ciothe iria ciathite niguo itikaingĩrĩrwo ni ruhonge rwa wathani. Ndari ya mweri ũmwe rĩu President William Ruto akoretwo akĩerekeria marũrũ kũrĩ rũhonge rwa magoti rũrĩa akoretwo akiuga nĩ rũrahũthĩrwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro gũthatia tabarĩra cia thirikari yake. Mĩario ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũngia ũregani mũnene nĩ honge itiganĩte ũndũ ũmwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Mũcirithania mũnene Martha Koome akĩyumĩria mũthenya wa ira na kũhithũria ũrĩa akoretwo agĩetha mũcemanio na President nĩguo mamenye harĩa thĩna ũrĩ. We have written requesting for an appointment with His Excellency the President so that we as the Commission can have a dialogue to discuss and find out what is the real issue. Muthenya ũmwe thutha ũcio ndereti ĩno yoete mwerekera ũngĩ ũmũthĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arĩ kaunti-inĩ ya Vihiga akiuga Koome gwĩtia gĩikaro na President nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũthoga gatiba na gũthararia wĩyathi wa igoti. Tiari, there is an active case in court which the court has made a ruling and the executive has appealed. And the matter is before the court is supposed to be decided on the 25th of this month. The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive, which has got an active case in the court. That is how to compromise justice. Azimio marauga President Ruto ahota gukorwo na kadi hithe ya kuguciria ruhonge rwa magoti metha-inĩ ya mĩario nĩguo ahonokie tabarĩra cia thirikari iria irugamĩtio nĩ igoti na makĩria igoti rĩa waki wa nyũmba na watho wa ũgima wa mwĩrĩ. Hakuna haja ya mahakama kufanya mazungumzo na Ruto. Mahakama imesema ya kwamba kama wewe hukubaliana na uamuzi wa mahakama we don't want to see any meeting between Judicial Service Commission and the President. If there is supposed to be a meeting, it should be a national conversation, a national dialogue where all of us are present. Ona gũtuĩka mũcirithania mũnene nĩ araugire ndegũtongoria rũhonge rwa magoti kũnyitanĩra na rũhonge rwa wathani gũtua macira kũringana na wendi wa ateti. Raila arauga to magoti tu amuona bunge ndĩrĩ na wĩyathi. Bunge sasa sheria inatoka Ikulu na inapitishwa kwa bunge siku hiyo. Hakuna bunge. Bunge kazi yao sio ni mambo ya CDF, kugawanya CDF.
na kupewa pesa kwenda usafiri huko Australia. Bunge ni kama sasa bunge na executive imekuwa ni kitu kimoja. Gicunji kia 10 gia gatiba gitaririe wiyathi wa ruhonge rwa magoti ta gitugi kiathite na gitibatie gwathirirwo uria gibatie gutua matua ni ruhonge o ruothe. Riu kiuria rikiria president athagathagite na kungikinya ni macemania mung'ethaniro ukuya makinya mariko. If you want to compromise the judiciary and negotiate with the executive over this kind of dispute, then we are saying you are yourself going to compromise the country. Girifotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Nĩ ngatho Mwaura nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini twĩna riboti makĩria ona twacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Start Time Sports. Beyond passion. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere mĩhang'o ya kwandĩkithia arutwo a form 1 ĩgĩtwarithagio kana ĩkĩingĩraga mũthĩ wa kerĩ kũrĩ arutwo matarĩ na mwĩhoko o wothe wa gũtwarithia na mbere mathomo kuona thengia ya kwandĩkithia marks cia igũrũ na gwĩtwo thukuru-inĩ cia ngathĩ itiganĩte aciari matarĩ na ũhoti wa gũthomithia ciana ciao. Maya mokĩte rĩrĩ arũgamĩrĩri a thukuru nyingĩ mathiĩte na mbere gũikia mateta kumana na ũnyihu wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo kĩrĩa gĩkinyĩire mathukuru kwa ihinda rĩrĩ. Itũra-inĩ rĩa Kawĩra Gatũndũ ya Rũgongo mũciĩ kwa James Gitau tũrakorerera mũrũwe David Mũhia mawĩra-inĩ ma mũciĩ ona gũtuĩka ũthiũ wake ũroneka ũtukĩte nĩ kĩeha. Athomagira kuri ya mũthingi ya Kawĩra no thaa ici ndanyita maxi 379 ona thaa ici thiĩte gũikara na mbere gũikara mũciĩ. Mũhia aciarĩtwo thĩinĩ wa famĩlĩ ya ciana 11 ithe agĩtarĩria atĩ wĩra wake wa cibarũa ndũngĩhota kũhũnia na gũthomithia ciana ici arĩ hamwe na mũrũwe ũngĩ ũrĩa ũbatiĩ kũingĩra university. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩkĩhoya ũteithio wa andũ a wendi mwega gũthomithia ciana ici. Thĩna nĩ mũingĩ tondũ irio cirĩagwo rita rĩmwe bado kuona aciari kuona wĩra nĩ hinya tondũ o harĩa mũndũ omonera gĩbarũa no marutaga
akiaga magaikara ugu ria uranyona uranjirorera no nyende ndeithiririe na haria ngihota kiria kinini nakio no nyende undeithiririe nigetha mwana uyu atuike wa kuhingia kioneki giake. Na to muhia tu ugumeirwo ni nditita ino rugano rwake rugikuhiriria kuhanana na rwa arutwo aya eri Anwar Busaka na John Odero aria marekinyirie thukuru-ini wa imwana wa Kanga matari onake. Nimekuja hapa nataka nikitolewa, sitatoka, ninataka kusoma. So I saw it wise to come here myself so that whoever who can see for me sympathy can help me. Hapa sitoki kwa sababu sina uwezo wa kurudi nyumbani. Nimekuja kwa mguu na sina chochote jamani. Aya eri megwateire marks 396 na 387 kirumaniririo na ona gutwika urugamiriri wa thukuru uyu ndona macokithia mucie mwihoko wao wa gutwarithia na mbere mathomo uhocetio moko-ini ma andu a wendi mwega. We must just give them the basics item so that they start, and then we want to appeal for well wishers to support them, maybe pay school fees and sustain them in school. Namba ya aruto aria marabatara uteithio wa kibesha ithiete na mbere kuongerereka maya magioka riri kiama kia arutani a thukuru cia secondary geikitie mateta kumana na kunyihio kwa besha cia mahuthiro ma aruto. Murutani munene thukuru-ini wa anake wa Murang'a High uria nowe muikariri giti wa kiama giki Willy Kuria akiuga mwaka uyu mamukirite shiringi 4,000 tu hari o muruto handu ha shiringi 22,000. Ravre twaigo tukiko tuhetwo kindu ta 10,000 tukihingura cukuru no tutie twaheo sakura kwena mbeca ni tuhetwo mbeca no ithu twatara tunatari 4,000. Kiama giki kiugite mwaka muhituku arugamiriri a thukuru matiamukirire mbeca ciothe cia mahuthiro ma aruto undu uria ucungiriirie thukuru nyingi kurika mathire-ini na riu makoreirwo maithoni macira maria mahanditwo igoti-ini. Na principals matirakoma ni kugio ni suppliers tondu mbeca iria cirakinyite cukuru ta mwaka ucio urakinyire cia kuhuthirwo ni 10,000 tu na kindu 700 mwaka wothe. Angikorwo mathomo ni meguthie na mbere hatari gatithio kiama giki kiugite aciari maya kurika mihuko makiria kuona mbeca iria ikinyeirio mathukuru kwa ihinda riri itingeigana kurugamirira mabataro ma arutwo ma o muthenya. Ndoto ni gukinya handu kwana ta kwa rugamari guthii atia tohorete kurugama macukuru-ini ni undu wa funding. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Na tukihugukira ripoti yege, Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni ugite gutiri na uhotekeku o wothe wa kurekereria muhunjia Paul Mackenzie. Akiaria ari kaunti-ini ya Kilifi, Kindiki aya magitaguri wa thitago na atano a njuragano ya jura munini thutha wa mucirithania mukana enzi na aruna akera makuranagio thita atoki jela tena. Na tunaomba Kenya ambayo itakuwa neno yake ya upumbavu, hataona mwangaza wa hii dunia tena, atakaa pale njera mpaka azekee hapo, alafu apotee aende kwa shetani yake. Kama atatubu, hiyo ni mambo ya Mungu. Riu ekwirwa aya ni matanyitwo gukinya igoti-ini kuhingurirwo thitango. Kuringana na ndumiriri erekereirio ni wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi, ekwirwo ya 95 mekuhingurwo thitango 9 ari ni hamwe na thitango cia njuragano, guteithiriria kuraga na kuguraria andu wa wikinai muna guteithiriria ciiko cio
kwirwa ni mekuhingũrwo thitango na kihoto ya itua rĩrĩ wa thikũ 14 ekwirwo kama ikimwachilia tutamrudisha pale. Kwa watu wanasema iko haki gani tumika, wanaachilia. Hata wakimwachilia ule bwana atazeekea pale jela na atatoka jela aende akakutane na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Hili ni wa komuna kuria rumiriri yake tukumire andu ali tuweka kule na mbere wapotofu ukiwadanganya na mambo ya bure na mambo ya aibu badala ya kuambia mali yake, anauza mali yake yote unamuua. Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Gĩa gũtetera ihoto cia atumia gĩa FIDA nĩ mokĩrĩire nduragano iria ikoretwo igĩtũngio atumia, rĩu makĩũria thirikari hamwe ya njũragano ikundi gĩkĩ ihire anaku university-inĩ itiganĩte nĩ moragirwo na njĩra ya ũnyamu mwaka mũhĩtũku. Mendekithia mao rĩu arĩ thirikari gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ famĩlĩ cia andũ arĩa ihoto ciao ciagararĩtwo. Wambui wa Njũgũna niwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Njũragano cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo ikihanĩkĩra atumia nĩ ithiĩte na mbere na gũkũmithio. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia atumia gĩa FIDA gĩkiuga nĩ nginyagia thirikari ye makinya marĩa harĩ kũng'ethanĩra nacio. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ airĩtu erĩ nĩ moragĩtwo na njĩra ya ũnyamu na mĩĩrĩ yao Nairobi. No thĩna nĩ rĩ mĩtĩ icagi-inĩ matũra-inĩ kwĩna vulnerabilities nyingĩ mũno. Ici nĩ ciana rĩngĩ mũciari nĩ ara struggle maũndũ ma fees na maũndũ marĩa mangĩ. Kũringana na atongoria gĩkundi-inĩ gĩa FIDA, thirikari nĩ ĩbataire kũgathĩka mawatho matiganĩte megemaine na ũramati wa nyũmba cia Airbnb. Ũndũ ũyũ makiuga no ũteithĩrĩrie kũgitĩra imwe cia njũragano. When you have your friend, make sure that if they are going somewhere, maybe for a social event, if you're going together, if they are visiting someone, make sure that you check up on them. When it comes to security protocols, pia pale kwa BNBs wale security waongezwe mpaka wa patrol usiku. Sawa ask to ai mathukuru-inĩ gũtigana share soft is leading to most of us because we are following money and child, you should love yourself. Pick up pale, don't push yourself into hoetwo gũkinyanĩria andũ mahote gũteithia wa Njũgũna.
na ngatho muno makiria nyitaniri waku no itikira tucemanie o ringi wona ciahanda thaa ithatu ni undu wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtambo witũ wa mohoro. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko auma wagaki wa Muthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Aza furaha hii Christmas. Pata deals na offers from na Safaricom. Quality tuition for your child. Grade 1 to class 8 learners at on video. For only 120 Kenya shillings per month, your child gets to experience. Download Mwalimu Plus. It's so beautiful! Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222.